Rĩu ndingiuga harĩ president witũ kana president wakwa kaĩ my look alike. No ndĩmwĩre angĩkorwo andũ makiugaga nĩtwakĩhananire na no makiugaga nĩtwagĩcemanirie tũcemanie tũkĩhũrwo mbica hamwe tũkĩonane tũkĩaranĩrie andũ makorwo makĩmenya nĩ ma ũguo maugaga nĩguo nĩtwagĩcemanirie no ngene mũno ĩnĩ. No nĩ appreciate mũno na ngĩkiuge yes ndacemania na look like wakwa. Do you have a brother? Yes. You look like him? No. Hau nĩho story ĩrĩ rĩu. Tũtihanaine. Tũtikoragwo tũhanaine by the way. Ĩĩ. Eh, okay. Politics gũtingiuga nĩ mũndũ akiraga ũguo ageciria tondũ ngĩrĩ niĩ ngĩkota maũndũ ma politics nĩ Tondũ na ngĩbuataga. thakame yaku no ya ũtongoria. Korwo ndĩragĩtania na ũyũ nyina nake no mũtũ no no wa siasa no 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 kuo ngĩrorete. Na okay, although no no ngĩrũgame na ti kuga no nũgame no ndĩrũgama. Ĩni. Ihinda rĩakinya. Ihinda rĩakinya no ngũrũgama tũrĩ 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 na ihinda rĩa gũthiĩ siasa-inĩ. Na no ũcio tũragĩetha. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu rĩ, gũtuĩkaga minji na mori nĩ ciendete andũ arĩa me igweta mũno. Hihi we ndũrĩ wakora mũtego-inĩ ũkona hikire ora mũndũ ũrĩ mwega we na nĩ Okay, maũndũ macio mathikĩaga tondũ makĩona nĩwonekana andũ acio tension ya andũ ĩkoragwo that is atĩ wĩna mbeca. Kĩ? Ĩĩ, thĩna wa wake ũrĩa mũnene mũno rĩ warĩ njohi na thigara. Icio nĩcio ciarĩ Atoga thĩna ũrĩa gũtoga. mũnene mũno. Ĩĩ piũ piũ piũ. Nĩ rwara gĩtrendi kĩrĩa gĩakoragwo gĩa kĩa ndogo. Mũgithi waku. Ĩĩ mũgithi wa ngũ good. Ehe. Thĩna wake mũnene warĩ ũcio. Nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Niĩ ona nĩ ndĩ sawa, maũndũ makwa nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Ndakũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria tũmaũndũ tũigana ũna tũigana ũna nĩgetha kũmenya ũrĩa ũtũũro ũrathiĩ na mbere. No rĩrĩ, Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere kũgĩ subscribe thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV YouTube channel, Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC, Twitter, Instagram Ngũgĩ wa Karanja MC, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkuonia maũndũ marĩa mathiĩte na mbere gũkorwo makĩrorera. Rĩmwe nĩ twendaga gũkorwo tũgĩtuĩria ndeto nĩgetha tũmenye maũndũ kũrĩa makinyire. Na ndĩna ma nĩ ũĩ ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa Ũhunyĩ, na nĩ ũĩ nginya ũrĩa atuĩkire popular, nĩ wamenya nginya kũrĩa aimĩte. Macio mothe nĩmo tũkwenda gũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Tũri Ũhunyi athire kũ? Tũtiĩrĩga kũmuona. Athire nakũ? Akoretwo e kũ? Maica make rĩ, makoretwo mahana atĩa? Ũhunyi sasa. Niaje? Uko aje? Niko fiti. Hata mimi niko fiti. Aha. Karibu sana kwa Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Yeah, okay. How are you? I'm good. Maica mago gũtwarithia atĩa? Maisha no kũng'ang'ana namo. Ĩĩ. Ĩni. Haya, ndĩrenda ũgeithie mũrori harĩa ũkĩmũririkania we ũ na amenye ũgĩikarĩte atĩa. Niĩ nĩ niĩ Michael Njogo kana Unye wa Umoja. Ehe. Rĩu niĩ ndĩ gũkũ ũguo na no ngĩhorereite. Ehe. So far ndikĩũrĩte mũno tondũ ngĩkoretwo ndĩ gũkũ ũguo rehab. Mbere ũkinyĩte hau rĩ, Eh. mũndũ aiguaga atĩa gũkorwo ũikarĩte ũguo atĩ wĩna ũthiũ wa president mũndũ ũrĩa mũhanaine nake bũrũri-inĩ ũyũ ti ũngĩ Eh. nĩ Uhuru. Ehe. No ũgakĩigua ũkenete nĩ gwĩtanio na mũtongoria wa bũrũri rĩ, Eh. mũndũ mũitĩrĩrie maguta, Ĩĩ. ũgakiuga na yes. Ũkonaga bado iko sawa. Ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, Ehe. wambirie gwĩtwo nĩ andũ ũguo rĩ? Nĩ tene, kitambo nĩ tene. Wĩ kamwana kanini kana? Ah, ndĩ kĩndũ tuge Kĩndũ Uhuru atanoka wega biũ kana rĩu hĩndĩ ĩno oka kumĩra biũ andũ maugaga nĩ ndĩhanaine nake ũguo na nĩ gagĩkiuga no sawa. We ndũ hihi hĩndĩ wakinya ũguo ũkoragwo gĩcicio-inĩ ũkerora ũkamũrora ũkerora ũkamũrora ũkona nĩ mũhanaine? No gũkorwo angĩrora agakĩrigwo nĩ ma no ndingĩkorwo rĩmwe itetĩkagia no ndacokire kuona nĩguo tondũ wakĩona andũ ũndũ ũraugwo nĩ andũ erĩ atatũ ũkiuga atĩa? We wamuona weciragia Unakubali? atĩa? We wamuona weciragia atĩa? Ndariirwo ĩ njamba ĩno ko andũ onawe ũngĩkĩrora no ũkuona tũkĩhanaine na no ngĩkiuga no nginya tũroranie hakuhĩ kwa hakuhĩ. Rĩu we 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 ndũrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩikara thĩ tũtue kwĩ mũthenya ũmwe ũikarĩte ũguo ĩ mũndũ tondũ nĩ aikaraga ũguo ageciria. We hihi nĩ ũgeragia gwĩka wone connection ũrĩa mũndũ akonektaga dot 1 2 3 1 2 3 ũkona yokire ũũ nĩgetha kũhane we nĩ ũrĩ waikara thĩ ũgeka mathabu ta mau? Niĩ ngira ũgakĩrorera gakiuga gakĩũria ngarigwo nĩkĩ tũkĩhananire okay although gũtuĩkaga mũndũ nĩ magĩkorwo na mũndũ ũrĩa makĩhanaine twakĩbuata ataaramu no rĩu akiuga ũngĩkiuga atĩa angĩkorwo mũndũ nĩ makĩhanaine? Yes, Ũyũ eh. nĩ Ũgĩkũyũ witũ na andũ nĩ metĩkĩrĩtio kumagara na kũhanda itimũ. Ũgunyi. Yes. Gũkorwo wĩna identity ya gũkorwo ũhana mũtongoria wa bũrũri rĩ, hihi nĩ gũteithĩtie mũtũrĩre waku na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Okay, reke tuge Rĩu tiga no gũgĩtwo ũgĩtwo Uhunyĩ, ũgĩtwo Uhunyĩ, ũgĩtwo andũ makĩra nĩ ũkĩhanaine na Uhuru, nothing else. We nĩ ũrĩ weka investigations ciaku? As in ta kũgeria kũ investigate, as in Uge atĩrĩ, atuge uge atĩrĩ, rĩu rĩ, kũringana na niĩ ũguo, mũndũ ũyũ, mũndũ nĩtwerwo nĩ tũhanaine ũguo. Ta rĩu we nĩ wĩrĩga kuona karũgano TV-inĩ, airĩtu makerwo nĩ mahanaine, na rĩrĩ rĩngĩ kinya nĩ megũthiĩ gwĩkwo nginya DNA. Rĩrĩa DNA yekirwo rĩ, magĩtuĩka nĩ andũ amwe. We nĩ ũrĩ weciria ũndũ ta ũcio mũtũrĩre-inĩ waku? Ndirĩ ndakorwo na rĩciria ta rĩu. By the way, serious, ndirĩ ndakorwo na rĩciria ta rĩu. Tondũ no harĩa mũndũ aikire ũgakiuga, "Ah, mũndũ ũcio tũkĩhanaine," no ũgakiuga no sa no sawa. Andũ mambia gũgwĩta Uhuru rĩ, andũ mambia kuona wĩna mbica ya Uhuru rĩ, hihi nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku andũ makuona? Rĩu andũ makĩciragia rĩu ndĩna indo. Ona obviously automatically mũndũ ũkiuga akorwo akiuga, "Ah, huyu jamaa akona vitu, akona mali." Ona andũ mauga ndĩna indo, ndĩna indo. Ĩni. Na nĩ ũrĩ challenges ũgeragĩra nĩ gũkorwo ũhana ũguo? No nginya, lazima, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũngĩthiĩ, ona ũngĩkorwo wĩ mũharu ũgerie gwĩtia mũndũ kĩndũ, ariugaga ũrĩa na indo. Kwanja nĩ imagine ũkinyũkĩtie ũguo jeshi ĩgakuonaga sasa Uhunyĩ. Eh, no nginya akauga ĩ nĩ atĩ no nginya, ah, ita ita gũtirĩ mũndũ ona ndũngĩhota gwĩtia kĩndũ mũndũ mũndũ augaga wĩna icio. Eh, na mũndũ arigagwo ũkĩgũra kĩndũ ũgĩtia ciringi ya 10, arigagwo cia 10 ena indo. O handũ wathiĩ ũgatiga mbeca. Ũguo no nginya ũtige, no rĩu ũragĩtiga andũ na ndũkĩrĩ. Eh. Rĩu rĩ, thengia gũkorwo atĩ nĩ challenges iria ũkoretwo ũgerete rĩ, hihi gũkorwo ũhana ũguo ũhana ũguo rĩ, he kaũndũ kũrĩ gwa kũruta rĩngĩ ũgwati-inĩ, ũgakorwo wĩ ũgwati-inĩ, ũkona na hau tiga nĩ gũkorwo hana mũndũ ũrĩa nĩ ndateithio nĩ gũkorwo hana ũguo? Okay, ma challenge ta macio no makorwo gũkũ, no rĩngĩ no ũgĩthiĩ handũ ũkona andũ nĩ makũhe gĩtĩo gĩaku, ũkona rĩngĩ akorwo nĩ handũ nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na andũ mone, "Hey, ũcio nĩ unye," ũkareka ũpenye, nĩwona? Ũgathiĩ ũhetũkĩte ũguo tondũ nĩ challenge. But tondũ andũ nĩ makĩrigagwo ĩ nĩ aje, nĩwona? Ĩkorwo ĩ challenge nene na nĩ harĩ benefit na disadvantage. Ta rĩu ũkore borithi ũguo, rĩngĩ borithi makũrora ũguo makwĩre, "Sasa afande." Makuga, "Ĩ, ũcio nĩ unye, achana na ũcio nĩ unye." You see? Rĩu Ũhunyĩ rĩ, we have not seen you for quite some time, na rũgano rwaku nĩ rwakiumire na andũ magĩkĩmenya ũũ nĩ Ũhunyĩ na andũ na ũgĩtuĩka popular. Hihi nĩ ũrĩ wagĩa na kanya ga gũtũngana na mũtongoria wa bũrũri? Okay, tũtirĩ twacemania nake atĩ one on one tũkonana nake ũyũ nĩwe na nĩ niĩ, tũtirĩ tuonana nake. Although tũngĩgĩcemania no ngĩkiuge nĩ sawa na twakĩaranĩria. Ĩni. Rĩu rĩ, kwa mũhiano rĩ, nĩ ũkoragwo wĩna desire atĩ no wende mũgatũngana mũthenya ũmwe, at least to have a conversation? Nĩ njugaga no tũgagĩcemania. Ĩni. No nyende tũcemanie. Ĩni. Mũngĩtũngana nake rĩu, tũtuĩre we nĩ niĩ Uhuru na nĩ niĩ njikarĩte nĩ niĩ Uhuru rĩ, nawe nĩwe Ũhunyĩ rĩ, ũngĩra Uhuru atĩa? Ĩ to ũkĩmwĩra ũhoro wa mawĩra, ũhoro wa biacara. Niĩ nĩ okay nĩ njakaga one thing, no ngĩkĩmũhoya mawĩra akorwo nĩ ma construction. No twarie maũndũ maingĩ mũno megiĩ tondũ nĩ ngĩmwĩrutĩri wĩra na ndĩmũhoe wĩra wa kũruta. Ĩni. Koguo no wende mũtũngane nake nĩgetha mũkorwo mũkĩaria rĩngĩ ũrĩa angĩgũteithirie nĩgetha ũthiĩ na mbere? Ĩni, nĩgetha thonge na mbere onaniĩ. Ĩni. Hihi ndũngĩenda kũmũria 1 + 1 + 2 + 3 is equal to 4? Oge tũngĩkĩarangia tũkĩũranie mũthenya karĩ kĩmwe. Tigarĩ kiugo karatia. Yes, ĩni. Rĩu rĩ, o toguo tũrathiĩ mbere tũkiuga, rĩu rĩ, no wende gũtũngana nake na desire yaku no wende gũtũngana nake. Ũgunyi tũtikoretwo tũkĩmuona for some time. Then Ũgunyi athire? Niĩ ndĩ o kuo. Tondũ kwĩna mafans maku marakwĩrorera, hihi ũngĩra mafans maku athire? Okay, niĩ mafans makwa no ndĩmere ndĩ o kuo na nyambĩte gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Serenti kũhorera, gwĩtagwo the Serenti the place, kũhorera kũrĩa rehab. Nyambe horere kidogo as in ũkĩona ndakĩrĩ na kĩrabu no ndakĩendagia njohi. Na mwendia na mũnyui. Ĩĩ, na nĩ ndĩ o imwe. Mwendia, ndĩ o mũnyui, koguo ngĩamba kũhinga na kĩrabu na ngĩamba gũthiĩ gwĩka atĩa? Kwamba kũhorera, as in rĩu ndĩ kũrĩa Serenti. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩa gũtindĩkire nginya rĩu ũgĩkona nĩ ũthiĩte rehab? Ndi nĩkĩ gĩa gũtindĩkire ũgĩkona rĩu nginya rĩu nao nĩ ndĩrabatara gũteithio? Okay. Kĩrĩa gĩtũmi kĩa nyone hau ũguo nĩ kuona ndonire rĩu maũndũ marĩ maingĩhire mũno, njohi nĩ gũkũ nona frustration ma ma frustration ma COVID, ma frustration nĩ ũkuona maũndũ gũtirĩ wĩra, as in ũrakora irabu icio nĩ hinge. Rĩu ngĩona kaba kwamba gũcoka mwena wa kĩrĩa, nyambe thiĩ horere ũndũ gwamba gũkorwo ndirĩ mwena-inĩ wa kĩrĩa wa drunk, wa njohi rĩngĩ ona hanini kana drugs, ngorwo njikarĩte ndĩ sober, nyambe horere ũguo, rĩu njoke ta tene ũrĩa ndarĩ, njanjie rĩu rĩngĩ. Ĩni. Rĩu kahinda-inĩ gaka wĩkũ? Ndĩ Serenity. Serenity nĩ? Serenity Rehab. Eh. So you are under the process of being rehabilitated? Eh, rehabilitated. Koguo thaa ici ndũrakunda ona gĩ? Ona kana ndingĩmĩkunda rĩngĩ. Ona gũcimoku ndiracimoku njikarĩte ũguo. Yes. So Serenity, ũngiuga nĩ Serenity nĩ kũndũ kũhana atĩa? Serenity by the way nĩ andũ mena class ya rehabilitation, mena program ya maũndũ macio ma rehabs, eh? Na kũringana na ũrĩa tũgĩthiĩte nacio nacio na ũrĩa magĩthiĩ na na stages ciaguo. Rĩu nĩ okorwo nĩ ũrenda gwĩka stage ya tuge stage ĩrĩa ũthiĩte ũguo kiumia ũgĩkaga. So nao rĩu nona rĩu kwĩna kĩrĩa counselors nĩ marĩ tũkĩrĩ nao haha, nĩ magũtwĩra, makũmũtarĩria, mamwĩre ũrĩa gũthiaga. Na hakwa njũĩ nĩ good place. Lezi no twĩyũrie rĩu nĩ tũtigana cia Serenity. Thutha wa kwĩta no ũgakorwo ũgĩthiĩ handũ ũgaikara thĩ rĩ, what do we expect from you after kuma rehab? Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩra expect kuma kũrĩ ni a new change, eh? A new change, ngorwo rĩu ndĩroka ndĩ mũndũ ũngĩ, ti ũrĩa maugaga atĩ anga unye mũrebi anga kĩ, you see that stories. Rĩu ngorwo na story ĩngĩ, unye ũngĩ rĩu. Wanyita? Ĩĩ ni munye rĩu wĩna maũndũ make marĩa areka. Which is your vision? Yeah. Vision yaku nĩ rĩngĩ nĩ biacara kana nĩ kĩ ũkoragwo nayo? Biacara. Waigua no kĩo nĩ ndĩ ka company nda registered ka building and construction. So no no ndĩra nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngwendelea gwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere na mĩako, kuoya contracts ciakwa. You see? Ĩĩ nĩ maũndũ macio mothe ndigũkorwo ndĩ namo ngĩthiaga namo. Hihi nĩ wakorwo wĩna itanya atĩ mũthenya ũmwe no wende kũingĩra thĩinĩ wa politics? Okay. Politics gũtingiuga nĩ mũndũ akira ũguo ageciria tondũ ngĩrĩ nĩ akota maũndũ ma politics nĩ Tondũ na thakame yaku no ya ũtongoria. Korwo ndĩragĩtania no nyina nake no mũtũ no no wa siasa no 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 kuo ngĩrorete na okay, although no no ngĩrũgame na ti kuga no nũgame, no ndĩrũgama. Ĩĩ. Ihinda rĩa kinya. Ihinda rĩa kinya no ngũrũgama, tũrĩ tũrĩ na ihinda rĩa gũthiĩ siasa-inĩ na no ũcio tũragĩetha. Ĩĩ. Nĩ ũmenye interview ĩno ndĩrenda tũthiĩ tũmĩrorete na tũcokete na thutha rĩ. Ĩĩ. Kwĩ mũndũ watũngana na Ũhunyĩ rĩ, Ũhunyĩ nĩ arĩ family? Ũhunyĩ nĩ arĩ family, ĩna ciana ithatũ na mũtumia. Although nĩ gũkĩigua andũ angĩ nĩ magĩthiaga makenderera gũgĩetherera gwetherera gwetherera maũndũ maingĩ meho marĩ ma tene na matarĩ kuo. Although macio matiagaga. Na to kukiuga no ithuĩ. Ona ũyũ wa US etagwo atĩa? Maragĩtigania mũtumia wake. Ũcio okay. Bill Gates. Bill Gates. Nake no aratigania mũtumia wake. So ĩyo nĩ kawaida. Na ti gũkiuga atĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ watigana na mũirĩtu kana kĩ kana rĩngĩ ũguo. No bata kĩndũ gĩkoragwo kĩa bata nĩ kũrora ciana. So angĩkorwo twatiganire nĩ sawa, no niĩ ngĩna family na mũtumia na Koguo ciana. mũtirĩ mũratigana inyuĩ? Ah, tuko tu. Reke nginje hau. Yes. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũthiĩ tũgĩciragie tũgĩũragie nĩ atĩ nĩgetha ona mũrori, kwĩna mũndũ rĩngĩ watũngana nawe rita rĩa mbere. Hihi ũngĩmwĩra Ũhunyĩ aciarirwo kũ na arereirwo kũ? Okay, niĩ njiarĩirwo South B. Okay, kana thibitarĩ nĩ Pumwani. Ngathomera Our Lady of Mercy, ngacoka ngauma Lady of Mercy South B, ngathiĩ Naikuru harĩa Nakuru East, ngauma Nakuru East ngathiĩ Kenyatta harĩa Furaha. Kũu nĩkuo ndarĩkĩirie cukuru tondũ kũu twaikara na mzee akoragwo arutwo na wĩra na President Escort Band. Yep. Mzee waku. Hihi do you have a brother or sister? I have it. Yeah. Do you have a brother? Yes. You look like him? No. Hau nĩho story ĩrĩ rĩu. Tũtihanaine. Tũtikoragwo tũhanaine by the way. Ĩĩ. Koguo Ona ũngĩũria andũ a rehab nĩ magũkwĩra tondũ nĩ makĩmuonete. Ĩĩ. Nĩ mokaga kũndora rĩmwe gũkĩngeithia. Ĩĩ. Yes. Koguo ndige kwenjera mũno. By the way tũtikoragwo o mũndũ arĩ acio mena face ciao macio nĩ makoragwo mahanaine no mũtahanaine nao. Yep. So how are your family doing? My family is doing well. So to ũkĩhaco. Yep. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda ono tũtarĩrie rĩu Ũhunyĩ nĩ twamenya kũrĩa imĩte na kũrĩa akoretwo arereirwo. Hihi na nĩ watwĩra ona future yaku maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka thĩinĩ wa ũtũũro. Hihi no nyende ũtũtarĩrie ũtwĩre atĩrĩrĩ, Ũhunyĩ affectĩtwo nĩ COVID atĩa? COVID nĩ niĩ gakwa nĩ yani affectĩte biũ. Because we are in a season Biũ biũ biũ. Ĩrĩa andũ maragerera maũndũ. Yani affectĩte tondũ ndakĩona ndakĩhingire mawĩra makwa. Rĩu tiga ta hĩndĩ ta ĩno nĩwakĩona hĩndĩ twakorwo na maridadi. Same same time tũkũrĩ onao no wakĩigua rĩu no tũrakĩng'ang'ana onao. Rĩu maũndũ marĩa mangĩ nĩũigua rĩu ta rĩu thaa ici nĩ kwamba kũhorera. Tondũ ta kahinda kau gũtiarĩ na wĩra wa konta wa taxi, wĩra wa curfew nĩ ya thaa ĩmwe rĩngĩ. Nĩwona you see maũndũ macio mothe meho. No rĩu nĩ tũke rĩu rĩ, tũke rĩu rĩ, Ũhunyĩ rĩ, nĩatuĩkire wa kuma, watuĩkire wa kũmenyeka na ũgĩthiĩ media-inĩ na ũgĩtuĩka wa kũmenyeka. Ndirenda gũcoka na hau ũguo thutha. No nĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ, thutha wa kũmenyekana nĩ kwĩna benefits watũnganire nacio? Uge atĩ kuma nda story ciakwa kwĩyo, maica makwa nĩ macenjirio kana no? Gũcenjia as in Ĩni, kuga no maũndũ maku nĩ macenjia, nĩ wona mbeca, mũtũrĩre waku nĩ wathiĩ na mbere, biacara yaku nĩ yarahũka. No uge hena ũndũ ũteithĩkĩte mũno thutha waku gũkorwo atĩ ũkĩ-associate na gũkorwo wĩ media-inĩ na gũkorwo ũkĩmenyekana? Okay, niĩ ndĩ media ntiga no ũguo andũ makiugaga wĩna mbeca, kana rĩngĩ makona ta ngari tondũ ndakĩrĩ na maridadi, no ti hatirĩ mbeca niĩ ndingiuga nyonete na kũu kando. No, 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 aca. Ona Uhuru ndarĩ agũikia kĩndũ? Ah, no, no, niĩ nĩ kwĩhang'ia, akorwo nĩ uga kwĩhang'ia, ngamenya ũrĩa ngũhũra maraũndi ũguo nyone kĩna ĩni. So ũhunyi wanatũngana naguo ũgatũma ũkaigua ngoro yaku nĩ yagũkenia mũno na ũkona hau nĩ mwathani. Rĩu ta hĩndĩ ĩmwe he twarĩ na gũkũ ũguo Lodwar, na tũgĩthiĩ Lodwar, twagĩthiaga tũgĩkaga tũgĩikaraga mũno tũgĩceraga, yani tũkĩingĩra ingĩraga kũingĩra kũingĩra kũingĩra, twathiĩ handũ tũkĩingĩra handũ twathire kwarĩ hwainĩ, tũgĩetha handũ ha gũthiĩ gũkoma, twathiĩte mathiko ma friend. Twathiĩ na kũu rĩu harĩa twathiĩ tũkĩingĩra harĩ karabu-inĩ, tũgĩetha kĩrabu-inĩ tondũ gwakĩrĩ ithaa rĩa hwainĩ, nĩho twakorire thigari ciarĩ kũu ũguo na cigĩtũrora cikĩrigwo, ai, andũ aya nĩ arĩkũ? Twarĩ na ngari ciarĩ makari manene mairia twakomborete, andũ makĩrigwo, ngĩona thigari ciarĩ hau ũguo cigĩtũrora cigĩtũrora cigĩthiĩ. Tũkĩrigwo ĩkaĩ twehia. Tũgĩũka tuonire moka, magĩũka nginya mũnene wao, magĩũka magĩikara harĩa tũrĩ, magĩtũrora magĩtũrora, matiratwarĩria. Rĩu mamua thutha kũrĩa mwathiĩ? Ĩni, magĩtũrora na magũtũrora, tũkarigwo nĩ kĩĩ, kaĩ twĩhĩtie? Ũrĩa mũhĩu twacoka na twarĩkia ũhoro wa mathiko, twacoka na hau twathire tũgĩikara thĩ, magĩũka magĩtũria, tumeshindwa nani nani huyu? Tumera ithuĩ hapana, huyu ni mtu fulani. Na nĩ tene by the way ona itamenyekete, ona andũ matambĩtie kũnjĩta ĩkũmenyekana gũkũ media-inĩ kana kĩ. Rĩu tũkiuma hau ũguo na tũkĩmatiga na surprise, makiuga na matiĩtĩkagia bado, na maugaga bado, ai, hapana. No nĩ mbere biũ nĩ first term ya kĩrĩa president. Rĩu rĩ, gũtuĩkaga minji na mori nĩ ciendete andũ arĩa me igweta mũno. Hihi we ndũrĩ wakora mũtego-inĩ ũkona hikire ora mũndũ ũrĩ mwega wena nĩ tũgũtwara? Okay, maũndũ macio mathikiaga tondũ makĩona nĩwonekana andũ acio tension ya andũ ĩkoragwo that is atĩ wĩna mbeca. Kĩndũ kĩrĩa makamba makariganĩrwo, we ndũrĩ rĩngĩ ndũrĩ na kĩndũ, rĩngĩ nĩ kuoneka, although ona ta ũngĩhũrwo mbica ũikio kũndũ ũkuonekana wonekanage andũ mariugaga wĩna mbeca, so no nginya makũboro, nĩ marenda mũkorwo rĩngĩ wacemania nao, rĩngĩ nĩ marenda mũhũrwo mbica nao, nĩ ũrenda kĩ, yani no mũndũ nĩarenda relationship yaku, no that is when ũrakĩmenya akorwo nĩ ũkĩrĩ family, ũkĩmenyaga niĩ ndĩna family. Ĩni. No mũguo ũtukũ ũcokagia ũtukũ. Kĩndũ kĩmwe guo ũtukũ gĩũkaga hau wakĩona ho gĩikagĩrio, ũgakĩũcokeria hau ũgakiuga, ũgakĩmenya ũrĩa ũkwĩbanga. Ĩni. Haya, thank you. Rĩu tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie, na hihi nĩkĩ wĩriragĩria thĩinĩ wa ũtũũro waku? Ũtũũro waku atĩ ũngiuga niĩ Ngai angĩnginyia haha, maica makwa no makorwo me mega. Nĩkĩ kĩu wĩriragĩria mũno? Rĩu tuge rĩu ũngĩkorwo wĩna mũgũnda, ningĩkorwo ndĩna mũgũnda wakwa, nĩguo nĩndĩrarĩma, ndĩna ng'ombe ciakwa, so kĩu nĩ life njega mũno, yani ingĩkorwo ĩ maica-inĩ makwa ndingĩkorwo ngĩkena, wĩna wĩra waku nĩ ũraruta wĩra waku, yani gũtirĩ mũndũ ũrathigitha maica-inĩ maku, you see, nĩ ũreteithia, nĩ ũracugurĩkĩra maũndũ maku, akorwo nĩ ta family yaku nĩ ũramĩcugurĩkĩra, so nĩwona rĩu hau gũkorwo ndĩna mũgũnda wakwa na ngorwo ngĩkorwo ndĩna indo ciugũ cia ng'ombe kĩ ũguo nĩ kĩndũ kĩngĩngenia mũno. Yes. So in farming we wĩ sawa? Ah, ndĩ sawa. Na Haya. nĩ maũndũ magĩrĩire mũno. Rĩu ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa. Nĩ tuororagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩ njũĩ ona mũtongoria wa bũrũri onake nĩ agĩtwĩroragĩra. Nĩ ũgĩe na kanya ũtue warĩrie Uhuru kũhetũkĩra kamera-inĩ ĩrĩa. Hihi ũmwĩre desire ya ngoro yaku nĩ ĩrĩkũ? Rĩu ndingiuga harĩ president witũ kana president wakwa kaĩ my look alike, no ndĩmwĩre angĩkorwo andũ makiugaga nĩtwakĩhananire na makiugaga nĩtwagĩcemanirie, tũcemanie tũkĩhũrwo mbica hamwe, tũkĩonane, tũkĩaranĩrie, andũ makorwo makĩmenya nĩ ma ũguo maugaga nĩguo nĩtwagĩcemanirie, no ngene mũno ĩnĩ, no nĩ appreciate mũno na ngĩkiuge yes, ndacemania na look like wakwa. There is a rumor that ya ĩkoretwo yanatamba ĩkiuga atĩ thutha wa we kuma media-inĩ, Uhuru nĩ akũhũrĩire thimũ na agĩkũhe ngari. Is that true? Ngari nĩ ndaheirwo nĩ Maridadi, no ti Uhuru, nĩ Maridadi, nĩ bwana CEO Eric nĩwe waheire ngari ĩyo, na nĩ ũkĩmĩũĩ ĩrĩa ndune, ĩrĩa ngĩhũraga nayo rĩmwe kawĩra ga taxi hĩndĩ ĩrĩa konekana, na nĩ ngĩcokagĩria ngatho bwana Eric. No gũtirĩ kĩrĩa na niĩ tũtwacemania nake kana akiuga atĩ ngĩigua atĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩake, no no no. Ah, ah. So na nĩho ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie naho rĩu, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ wa taxi, he hĩndĩ ũkoragwo ũgĩkua taxi? Ĩĩ, nĩ rĩmwe nĩ ngua taxi kana ngatwara mũndũ kũndũ angĩenda. Andũ arĩa ũrakua maigaga atĩa? Matikiuga rĩu manjĩ, reke tuge ona thaa ici tũngĩthiĩ na haha ũguo ũkũigua andũ kwambĩrĩria kwĩtwo Uhuru. Ĩĩ. Okay, rĩu rĩ, tondũ nĩ ũkĩte thĩinĩ wa show ĩno rĩ, na eroreri nĩ kũrĩ nginya mafansi maku rĩ, hihi hena ũndũ ũngĩenda ũngĩenda kwĩra mafansi maku arĩa marakwĩrorera? Okay, mafansi makwa no ndĩmere onao no makĩni follow through YouTube. Njĩtaga Michael Njogo Uhunyi, na Instagram same same Michael Njogo Uhunyi aka Unyo Umoja. Na bado mũndũ wa wendi mwega angĩkorwo ena wĩra, angĩkorwo nĩ arenda kũheana, okorwo nĩ wa construction no ahe. Na mũndũ ũngĩkorwo na bata nani, namba yakwa ĩ hau 0722 40 20 74, ĩyo nĩ yakwa. Cokera Michael rĩngĩ Njogo. Nĩgetha manyite. 0722 40 20 74, ĩyo nĩyo namba yakwa, Michael Njogo. Ĩni. Okay, thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaria hamwe na ithuĩ. Na no nyende twarie na nĩ ugire twĩna mũndũ wa Serenity. Ĩĩ, hena mũndũ wa Serenity kũrĩa tũkĩrĩ rehab. Ĩni. Nĩ okay. No no agĩ Thank you so much, Ũhunyi, nĩ tũracokia ngatho cia mwanya. Ĩĩ. Mũrori wakwa, tũrĩa twakorwo tũkĩigua Ũhunyi gwa kahinda-inĩ gaka e thĩinĩ wa rehab, nĩ tondũ o ta ũrĩa twakĩigua maũndũ marĩa atũnganire namo, na rĩmwe nĩ twĩkoraga thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno na tũrabatara rĩngĩ gwĩcokanĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ ngũrani ngũrani. Na nĩ wakorwo ũgĩtũgwetera ũhoro wĩgiĩ Serenity, na twĩna mũthuri ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Serenity. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Twĩre rĩtwa rĩaku na hihi ũgĩtwĩre Serenity mũkoragwo mũgĩka atĩa? Njĩtagwo Kamoni wa Gĩtonga, ngoragwo ndĩ manager kũrĩa Serenity Rehab Center, na nyambe njokie ngatho nĩ tondũ waku gũka gũcaria rũgano rwa Uhunyi, nĩ rũgano rwega. Ngĩcoka mwena-inĩ wa Serenity, Serenity is a rehab center kũrĩa twamũkagĩra andũ arĩa mena mathĩna ma ndawa. Ndawa icio no ikorwo nĩ njohi, no ikorwo nĩ ndawa cia thigara, no ikorwo nĩ ndawa cia kũrebia, kana ndawa mĩthemba o yothe andũ marahũthĩra magacoka magatuĩka addicted. Rĩu rĩrĩa moka moko-inĩ maitũ, ithuĩ tũmatwaraga under programs na ũrigiti mwega, tondũ no tũgĩkoragwo na mandagĩtarĩ, nĩgetha tũgacoka tũkamahe ndawa iria ikũmateithia kuma thĩna-inĩ ũcio. Twamatwarithia through the program, nĩ macokaga kũhona, na thutha wa mĩeri 3 magacoka to the society marĩ very productive and very well healed. Ĩĩ. Haya, rĩu ũyũ nĩ kĩahorere oro haha. Ũyũ rũhiũ rwake rĩu ndawa yake ĩ riko. Mwatũnganie na Ũhunyi kũ? Uhunyi twatũnganire nake nĩ kwarĩ na ga post gathiĩte kũrĩa mtandao-inĩ karagĩrĩria ũhoro wa a rehab center ĩngĩteithia Uhunyi, tondũ Uhunyi arĩ na thĩna wa kũnyua njohi. Na ithuĩ rĩrĩa twakonire tũgĩtuĩka compassionate, tũkiuga narĩ korwo twamũteithia, tondũ nĩ twerewaga njata yake ĩkoragwo ĩ njata nene kuma o rĩrĩa karũgano gake gathire to the public. Koguo rĩrĩa tuonire post ĩrĩa na ũrĩa ĩroiga, then we started go trace kũrĩa arĩ, na nĩrĩo rĩu twakĩmũtrace, tũkĩmũtrace nginya tũkĩmũkora o harĩa aikaraga base kũrĩa Umoja. Na mũthenya ũrĩa twamũkorire, reke njuge ndoĩ mũno atĩ aroka Serenity, no ningĩ tũgĩgĩũka nake, we ũyũ ũka gũ shoot show. No rĩrĩa akinyire kũrĩa Serenity, tũgĩkĩmwĩra mawĩra marĩa tũrutaga, akĩona kweli nĩ ĩbataire ũteithio, na agĩtĩkĩra na akiuga nĩ agũthiĩ na mbere na ithuĩ, na kuma hau tũkĩgĩa ũrata. Na nĩ akoretwo athiĩte na mbere mũno na program yake, akoretwo arĩ mũrutwo wa amwe arĩ ega mũno, na response yake nĩ ndĩrona nĩ ĩgũthiĩ na mbere na maũndũ make nĩ mekwagĩrĩra. Na Uhunyi akiuma gũtirĩ mũndũ ũgetĩkia nĩwe, ona to ũrakĩona ũrĩa agĩcenjetie. Ĩni. Rĩu no gathubu aranyua na gacũrũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we reke tũcuke mũndũ ũyũ haha ũũ. Nĩguo. Thĩna wa mũndũ ũyũ nĩkĩ? Ĩĩ. Warĩ kĩ? Ĩĩ, thĩna wa wake ũrĩa mũnene mũno rĩ, warĩ njohi na thigara. Icio nĩcio ciarĩ Atoga thĩna ũrĩa gũtoga. mũnene mũno. Ĩĩ, piũ piũ piũ. Nĩ rwara gĩtrendi kĩrĩa gĩakoragwo kĩa ndogo. Mũgithi waku. Ĩĩ, mũgithi wa ngũ, good. Ehe. Thĩna wake mũnene warĩ ũcio. Koguo na rĩrĩa twamwĩkĩrire thĩinĩ wa ithimi citũ rĩ, tuonire thĩna wake nĩ ũcio, alcoholism and smoking of cigarette, nake agĩtĩkĩra, agĩka through confession, agĩtwĩra ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ngoretwo naguo. No tondũ nĩ arutaga biacara icio cia njohi rĩ, na rĩmwe agagĩkora nĩ aragucia thigara mũno, paketi nyingĩ per day, ngwĩciria nĩ ta 2 ũguo per day kũringana na ũrĩa akiugaga. Kana bũ. Ĩĩ, koguo ũgakĩona nona nĩ aracihũthĩra biũ. No rĩrĩa onire wĩra na ũrĩa maũndũ makoragwo gũkũ Serenity Rehab Center, Akiuga rĩu nĩ akwenda gũcenjia, na ithuĩ rĩu hau nĩho twaingĩrĩire. Rĩu ĩgĩtuĩka a willing case, na harĩa mũndũ erutĩire na ngoro yake yothe atĩ nĩ arenda ũteithio, mũndũ ũcio mwamũhe programs iria ciagĩrĩire, mũkamũiga na counselors aitũ arĩa nĩ very qualified, mũkamũiga wega, mũgathiĩ na mbere wega nake, mũndũ ũcio no kũhona ahonaga. Ĩĩ. According to your observation, na nĩ tondũ nĩ ũrarĩria nginya mafans, mafans ya Ũhunyĩ rĩ, ũngĩtũ promise atĩa thutha wa Ũhunyĩ ahana atĩa rĩu, ũngĩtwĩra atĩa? Niĩ reke njuge ko he mũndũ wa onire Ũhunyĩ rĩrĩa okaga rehab center, arĩ mũndũ nginya ũtarĩ na afya njega, no ũmũthĩ ũngĩmũrora nĩ mũndũ wĩna afya njega, na rĩu ona nĩ hingo acoketie ũthiũ wa president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩu harĩa tũtwaranĩte na Ũhunyĩ rĩ, na ihinda rĩrĩa athiĩte na mbere na kũmũthomithia ũhoro wa ndawa na ũrĩa angĩhota gũcitiga rĩ, thaa ici kĩrĩa ingĩra mafansi make nĩ atĩ mũndũ ũyũ harĩa kũrĩkĩria program egũkorwo ready to work, na no aheo wĩigĩrĩrĩki ũngĩ mũnene, na no ndĩmũ promise, tondũ andũ maugaga atĩ nĩ mũndũ nĩ athiaga rehab agacoka agoka agathiĩ na mbere na ũnyui wa njohi kana kũhũthĩra ndawa ĩrĩa arakĩhũthagĩra. Ũyũ nĩ mũndũ ũcenjetie na egũtuĩka ambassador witũ mwega thĩinĩ wa society, na no aheo wĩra o wothe nĩ mũndũ, tondũ rĩu mbeca ciake na maũndũ make gũtirĩ handũ cingĩhutania na ndawa. Nĩ muona atĩa na thĩna wa hiki? Ah. Kana ũcio nĩ thĩna ũkorwo na mũndũrũme oro wothe? Haya, reke tũkinye rĩu rĩ, ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkĩarĩria. I won't deny you a chance rĩngĩ kwĩra mũndũ ũratwĩrorera hihi ũhoro wĩgiĩ Serenity, tondũ nĩ ateithĩkĩte. Ĩra mũndũ rĩngĩ nĩ mũndũ addicted na rĩngĩ no eteithie ũteithio wanyu, na hihi ũrĩa mũngĩmũteithia o kĩrĩkagĩrĩria. Thengiũ mũno nĩ kanya kau. Nĩ ngwarĩria andũ othe mena thĩna wa ndawa wĩigainie, okorwo nĩ kũgucia thigara, angĩ nĩ njohi, angĩ nĩ ndawa tofauti, tondũ gũkĩrĩ na mũno mũno ndawa ĩrĩa ĩrahũthĩrwo mũno nĩ anake na andũ anini nĩ bangi. Mathĩna mau mothe mũndũ ũngĩkorwo namo ma kũhũthĩra ndawa, Serenity Place o kũrĩa Kahawa Sukari Nairobi, kũu nĩkuo kwega ũke nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa wagĩrĩire gũtigana na ndawa. Na ithuĩ maũndũ marĩa tũrutaga mũndũ nĩ gũkũruta atĩ ona wacoka environment ĩrĩa ũrutagĩra wĩra, ũndũ ũcio ndũgũkũ affect rĩngĩ, tondũ tũgeragia gũgũthondeka thĩinĩ waku nĩgetha tũgakũhe ũgĩ ũrĩa umanaga na thĩinĩ wa kuga aca ona wacoka environment-inĩ ya njohi. Koguo no ndĩmwelcome mũno. Namba citũ nĩ ngũheana nĩgetha wona waigua wĩna gathĩna ta kau no ũhũre nĩgetha tũkwĩre ũhoro makĩria ũrĩa tũgũgũteithia na ũrĩa program ĩyo ya mĩeri 3 ĩteithagia mũndũ, nĩgetha kuma hau ona waima wacoka to the society ũgatuĩka productive na mũtũrĩre waku ũgathiĩ na mbere wega. No ũheane namba yaku nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Haya, nĩ reke njuge namba itũ nĩ ngũmĩheana nĩgetha yandĩkwo harĩa thĩ, tondũ reke ndĩmĩheane, producer witũ nĩ akũmĩandĩka hau thĩ thĩinĩ wa program. Okay. Hihi nĩ mũndũ nĩ arihambagwo, mwanake wendete ahiki ũguo no mũmũrehabilitate atigane nao? Ĩĩ, ĩyo reke njuge ũcio naguo nĩ thĩna, ĩtagwo sexual addiction disorder, tondũ no tũrĩ mathĩna ta mau, na no tũrĩ mathĩna mangĩ ma masturbation. Mau nĩ mamwe mathĩna ma andũ arĩa kaingĩ tũteithagia andũ anini kweherera, especially arĩa marĩ rika rĩrĩ rĩa youth, arĩa monete maũndũ ta pornography, arĩa mendete kuona mbica cia airĩtu matarĩ rĩngĩ matagĩikarĩte wega, matakĩrĩ na nguo, ũgacoka ũkona nĩ ma affect ũndũ ũcio meciria psychologically, na nĩ aremwo nĩ kuma nĩgetha ahote gũtũra mũtũrĩre wake natural. Koguo ũcio nĩ it is a type of an addiction, na nĩ tũteithagia andũ aingĩ me thĩna-inĩ ũcio. Mwĩna andũ aingĩ a gũteithia. Aingĩ, aingĩ. Thank you so much nĩ tondũ wa gũtwarĩria. I want to go back to you Ũhunye nĩgetha rĩrĩ. Kwĩna mũndũ ũratwĩrorera man. Na mũndũ ũcio en addiction nĩ piũ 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 piũ, na hihi nĩ arona ai sitaenda watu wananibeba aje. Mũndũ ta ũcio hihi ũngĩmwĩra atĩa? Okay, ũrĩa ndingĩra mũndũ ũrĩa ũrona rĩngĩ ena issue ta ya maũndũ ma njohi, ma thigara, drugs, kwĩrutĩra na gũthiĩ rehab ti atĩ nĩ ũndũ mũru, na nĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo woete thĩinĩ wa maica maku, na ikinya rĩrĩa inene ũngĩkorwo woete we mwenyewe kwĩrutĩra na gũcenjia gwaku, gũthiĩ rehab ti kũndũ kũru, ti kũndũ ũkona mũndũ atĩ gũkorwo na andũ agũrũki, ti andũ gũkorwo na andũ atĩ andũ oru. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ mũndũ athiaga ũkamba kweherera mũingĩ-inĩ wa andũ na indo-inĩ iria ciĩkuo iria ũrahũthagĩra, tondũ kũu kũrĩa gũkũthiĩ ũikare thĩinĩ wa center, na wĩ thĩinĩ wa center ndũrĩcemanagia na indo icio cihũthĩkaga kũu nja, ndũrĩhotaga gũkorwo onakorwo nĩ thigara, ũrĩhotaga gũkorwo wĩ thĩinĩ wa program ũgĩthoma ũkamenya ndawa ĩno ũnyua weka ũna na ũna ĩthiaga gũthũkia haha na haha na haha, so that o ũrĩa ũrathiĩ na program yaku na noguo ũgũthiĩ. Ta niĩ ngĩthiĩ as harĩ niĩ mwenyewe Niĩ ndambire ngĩthiĩ ngĩrora ngĩona nĩ ma kweli njohi ĩno ĩkinyĩte haha ũguo na nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkahoteka ndingĩhota kũmĩ manage tondũ angĩkorwo nĩ wambĩrĩirie kũnyua njohi igĩrĩ ũkanyua ithatũ ũkanyua ithano ũkauma ithano rĩu ũrĩnyua rĩu nginya mzinga na ũkongerera Tusker ta ithano koguo njohi ĩyo ndũngĩhota kũmĩ manage. So o ũguo mũndũ athiaga o ikinya kwa ikinya kwa ikinya ũgakoraga we mwenyewe nĩ wona ũru wa njohi icio na ũhoro wa mathigara macio. So niĩ no hote kũ encourage mũndũ na ndĩmwĩre gũthiĩ rehab ti kũhĩtia na gũthiĩ rehab na mũndũ akanekue ũndũ atĩ nĩ arĩ rehab. Rehab nĩ kĩndũ very important mũno tondũ nĩ kĩndũ kĩrahota gũkũbundithia. So if you have a problem ta ĩyo geria juu chini we etha harĩa ũngĩthiĩ rehab na onakorwo nĩ kũrĩa Serenity me kũndũ guothe Kenya koguo no mahote gũgũteithĩrĩria na nĩ kĩndũ kĩega mũno gũkorwo wete thĩinĩ wa ikinya rĩa maica maku. Yeah. Thank you so much nĩ tondũ wa gũtuonera kanya and we wish you all the best. Oh, even Na maũndũ nĩ mekwagĩra na no tũgũkinya nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũkĩrũmagĩra nĩgetha maũndũ mothe makinyanĩre. Mũrori wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩrũmĩrĩra story ya Uhunyĩ. Uhunyĩ nĩ tũkĩmũĩ mũno is a friend na mũndũ ũkoretwo ena igweta inene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No kũgwa ti kuga ndũgokĩra. Kũhĩtia ti kuga atĩ nĩ ũkahĩtia rũciũ. Na nĩkĩo twatũngana nake nĩ akorwo agĩtũhe rũgano rwake na nĩma maica make no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgarũrũka. Na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC YouTube channel, Ngũgĩ wa Karanja MC Facebook, kũndũ guothe ũngĩenda gũkorwo tũkinya nĩ Ngũgĩ wa Karanja MC. Na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩthikĩrĩria ng'ano citũ, tũgakũrehera andũ arĩa we ũrabatara, maica maku magathiĩ na mbere gũkorwo makĩgarũrũka nĩ tondũ maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgarũrũka. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, Mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ itigiragia andũ makonana. God bless you. Our tomorrow must be greater. Thank you.